Meme TV. Tugakena muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro rĩrĩ cirathi kwĩhanda thaa 3 cia hwainĩ tũgũtambũrũkirie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki nĩ 3 mweri-inĩ wa Gatumu na tugakĩhoka wagĩtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru twĩtĩkĩrie twambe tumũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kuha Edwin Sifuna na Babu Owino akiuga kĩama gĩake nĩ kĩharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria arĩa marĩ na cioneki iratwarana. Ikundi cia kũnyabara ithurano gũkũ bũrũri-inĩ cia ILOG na Vocal Africa gũteta kumana na wagarari wa mawatho ma ithurano hĩndĩ ithurano nini iria iratabanirio kiumia kĩhĩtũku. Kenya kunyitanira na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ ciana iria irĩ na mawathe kuma thukuru-inĩ cia mũthingi cia Gatũndũ North na Ngong'u igĩcerio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara. Na kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo gũkinyanĩria maũndũ 10 thĩinĩ wa riboti ya NADCO kuga mararutithania wĩra na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ makinyanĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na wagaki wa Muthoni nĩwe wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake arĩa makoretwo makiuga atĩ kĩama gĩake nĩ gĩa gĩcigo kĩmwe tu. Akeria hĩndĩ ya mũcemanio wa gũkũngũĩra ahotani atatũ ithurano-inĩ nini, Rigathĩ augĩte atĩ ũhotani ũcio rĩu nĩ weheretie nganja atĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ na ũrũmĩrĩri bũrũri-inĩ wothe. Hamwe na ũguo, Rigathĩ nĩ ateteire mĩario yake ĩgiĩ ũteti ũrĩa ũgathakwo nĩ mũng'ethanĩro gwetha iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi regana na riboti cia atĩ nĩ augire atĩ rũrĩrĩ rũmwe nĩruo rũbatiĩ gũtongoria kaunti ya Nairobi. Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. MCA Mũcemanio wa kwamũkĩra MCA atatũ arĩa marahotanire ithurano nini makĩhũthĩra tigiti wa kĩama kĩa DCP ũhũthĩkire nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua kũng'ethera arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra. Rigathĩ augĩte atĩ rĩu hatirĩ nganja cia kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩa gĩbũrũri, akiuga atĩ ũhotani wa iturwa 3 kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri iria nĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri Nairobi na Narok nĩ kũheanĩte mbica theru ya atĩ kĩama gĩkĩ ti gĩa kĩrĩma tu. William Ruto, in his usual lies and narrative, has been going around the country saying that DCP is a tribal party from the mountain. I want to ask William Ruto, is Kakamega wa Menyoro? Tukaenda huko Narok, tukaangusha wewe na watu yako ya broad based. Tukaenda huko Kisa, tukaangusha wewe na watu yako ya broad based. Tukakuja capital city. Ile kiti peke yake ilikuwa capital city moja. Gachagua augĩte atĩ ũhotani ũyũ rĩu nĩ ũheanĩte dalili ya kũigana ya atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na uge mũnene ũteti-inĩ wa 2027. Because we listen to the people, we have information that this regime would want to play the Bere North, Malava, Narok, Magarini and Banisa script in 2027. I'm sorry, Mr. William Ruto. The route to ICC is beckoning. Dawa ambayo sisi kama DCP tumedunga wewe inaitwa intravenous.
Dawa inaitwa intravenous, ukishadungwa hata upige nduru, hata uruka juu, lazima dawa ishe ndio tutoe sindano, na tumedunga ndani na hatuwezi kutoa. Na wale watu walifanya hiyo wanajulikana na walikuwa wanasaidiwa na polisi. So pia tunataka tuambie William Ruto kwamba huwezi tuua ndio ukai kwa uongozi. The will of the people will prevail. Rigathi niokereire kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni kiria augite ati ni ironanirie kuhe uritu munene mwena wa thirikari ithenya-ini ria gukorwo ikiruta wira wayo na njira njigananiru. IEBC, sheria mnaijua ya uchaguzi. This violence that was unleashed to DCP, it was excessive and you know it. This goonism, watu wa Malava, goons zile zilienda huko, they were imported from Nairobi, and we know that. Ihinda-inĩ oro rĩu Gachagua nĩ ateteire mĩario yake ĩgiĩ ũrĩa mũng'ethanĩro ũgebanga kũiyũkia ũhotani wa iturwa ngũrani gũkũ Nairobi, akiuga atĩ mĩario yake nĩ yogomirio na muoroto wa kwenda kũhũrithania atongoria a mũng'ethanĩro, no akauga atĩ ndarĩ handũ we augire atĩ atongoria a rũrĩrĩ rũmwe nĩo mabatie nĩ gwathana Nairobi. But you see, they want to create a narrative, oh, DCP wants to dominate Wiper. Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. That is why in Mubuni North, the people there called me to address all meetings on phone to support the Wiper candidate. And you know, people are trying to think that they can get Kalonzo away from the united opposition. You are daydreamers. Rigathi ningĩ nĩ aheanĩte meciria make megiĩ ũteti wa kĩama kĩa ODM, akiuga atĩ kũrĩ na njama ya thirikari gũtigĩrĩra kĩama gĩkĩ nĩ kĩaharagana, na ihinda-inĩ rĩu akĩgeria kuuha hamwe ya atongoria a kĩama gĩkĩ arĩa marerĩkana maya gũkorwo nĩ marĩikio nja wa kĩama. Sasa muko wapi nyinyi watu ya ODM? But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo gũkinyanĩria maũndũ 10 thĩinĩ wa riboti ya NADCO yugĩte nĩ mararutithania wĩra na anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ makinyanĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Agnes Zani augĩte kwa ihinda rĩa thikũ 3 iria kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcemania nĩ mahotete gũthuthuria maũndũ maya mothe na ũrikĩru nĩguo kũmenya kana mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ ĩiganĩte gũkinyanĩria maũndũ maya. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũthenya wa ira akĩnyita ũgeni ambunge erũ arĩa maracagũrirwo na kĩama kĩa ODM ithurano-inĩ nini iria ciĩrĩga gũtabanio kiumia kĩhĩtũku, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga nĩ arakinyĩrĩirie no nginya thirikari ya Kenya Kwanza ĩtigĩrĩre maũndũ 10 thĩinĩ wa riboti ya NADCO nĩ makinyanĩrio. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo ũkinyanĩria-inĩ wa maũndũ maya ĩgĩtambũrũkia harĩa mũtaratara ũyũ ũkinyĩte. During the last 3 days retreat, the committee took time to go through the 10-point agenda in its entirety, in details, breaking down each of those 10 points in terms of understanding them, looking for indicators, looking for KPIs, key performance indicators, even for the measurement, which is where we are going to in the work. In other words, preparing already for our methodology. Kĩaria thutha wa kamĩtĩ ĩno gũkorwo na gĩikaro mwena wa Machakos, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Agnes Zani nĩ atarĩirie nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkĩra maũndũ maya na njĩra ndikĩru nĩguo gũthondeka mũbango mwagĩrĩru wa ũkinyanĩria wamo. We are also looking at issues of debt, issues of corruption, issues of inclusivity, issues of wastage, issues of sovereignty of the people, issues of the compensation for protesters. All these issues moving into detail to see whether the infrastructure that has been put into place has actually been able to implement, and we are coming to oversee where that process is. Zani no ugĩte nĩ maranyitanĩra na anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte nĩguo kwamũkĩra mawoni megiĩ marĩa mabatie gwĩkĩrĩrwo na ho kũgereka kabirũ wagĩrĩru wa mĩtaratara ĩrĩa ĩho harĩ ũkinyanĩria wa maũndũ maya. We want to partner with as many stakeholders as is possible
We welcome these stakeholders to partner with us as this committee extensively engages with those stakeholders and members of the public in public participation and the 10-point agenda related consultation. Mweri-inĩ wa gatatu mwaka ũyũ nĩrĩo President William Ruto na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga mekiranĩire ngirimiti ya ũkinyanĩria wa agenda ici, mamwe ma maũndũ maya makĩhutia ũng'ethanĩri wa ngarama ya mũtũrĩre, mwathanĩre mũru, waragania ithurano-inĩ gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Gikundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Vocal Africa nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC na ĩrĩa ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC nĩ ũndũ wa kwaga gũtacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho andũ arĩa maragararire mawatho ma ithurano hĩndĩ ya ithurano nini cia kiumia kĩhĩtũku. Maya mokĩte rĩrĩ nakĩo gĩkundi gĩa kũnyabara ithurano kĩa ILOG kiugĩte ithurano icio itiarĩ cia ũma na waragania na makĩria nĩ ciagũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũheani wa mahaki, gũtuthũka kwa ngũĩ, ũndũ ũmwe na maabitha nene a thirikari gwĩkuruhania na kambeini icio, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Mwaura Wagunya na riboti ĩno. Thikũ nini thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa ũtabania wa ithurano nini icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ na iria ciathukĩirwo wĩra wa kũrora ũtabania wa ithurano icio nĩ irekereirie riboti ĩgiĩ ũrĩa ciatabanirio. Ciothe igĩkinyanĩria atĩ ithurano icio itiarĩ cia ũma na waragania kumana na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa yaigũmĩire. IEBC ilikuwa ina weakness kubwa sana, imezembea, haititilii mkazo zile sheria ambazo zinafaa kufuatwa katika upigaji kura. Kũringana na gĩkundi kĩa Vocal Africa, icigo nyingĩ iria ciatabanagĩrio ithurano ici nĩ ciagũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura, gũtuthũka kwa ngũĩ ithurano-inĩ icio, ũndũ ũmwe na maabitha nene a thirikari gwĩkuruhania na kambĩini ici, mothe marĩa nĩ mũgarũ na mawatho ma ithurano. Public officers campaigning must be investigated, prosecuted and declared unfit to hold office. Number 4, state officers must step aside. Any cabinet secretary, principal secretary, speaker, or administrator engaging in politics must resign immediately. Zile sheria za uchaguzi zilikuwa zinakiukwa peupe na wanasiasa na wengineo ambao walikuwa wanajihusisha katika masala kama haya. Nĩ kumana na maũndũ maya Vocal Africa ĩhĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ gũthingata kamĩtĩ ya ithurano IEBC, ũndũ ũmwe na ya kũhũrana na ngukumio EACC. Kumana nacio kwaga gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho andũ arĩa othe mekuruhanirie na ciĩko ici cia ũhotomia wa ũtabania wa ithurano cia ũma na waragania. Tutachukua sisi hatua ya kuweza kufika mahakamani, na baadhi ya wale ambao tutawafikisha mahakamani ni hizi tume ambazo zinazembea katika utendakazi wake, kwa sababu haiingia akilini kwamba kuna returning officer katika kituo, ili hali wanasiasa wanakuja hadi kwenye kituo, wanafanya campaign ndani ya kituo cha uchaguzi, na tuko na maafisa wa IEBC. IEBC's weakness was failure to disqualify violators or enforce basic rules, emboldened offenders. Ethics and Anti-Corruption Commission ineffectiveness. We had zero visible action against public officers engaged in political campaigning. Hatuwezi kukaa tungoje mpaka 2027 tuone maovu yakifanyika. Lazima tuchukue hatua sasa ili tuzuie hali kuwa mbaya zaidi mwaka wa 2027. Mũrũgamo ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ gĩkundi gĩa kũnyabara ithurano kĩa ILOG gĩkiuga mĩhang'o-inĩ yao ya kũrora ithurano icio matũnganire na kĩhĩri gĩa ciĩko ici cia wagarari wa watho, ta ũguoyohia wa nginya arori a ithurano, ũheani wa mahaki, ũndũ ũmwe na gũtuthũka kwa ngũĩ, mothe marĩa maugĩte mathatire igeria rĩa gũtabania ithurano cia ũma na waragania. Not free, not fair, not credible. Igũrũ rĩa maya ikundi ici thingatĩte thirikari gwetha njĩra ya naihenya ya kũng'ethanĩra na ngũĩ ici ciatuthũkire hĩndĩ ya ithurano ici, nĩguo kũithaitĩra gũkeyumĩria rĩngĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027.
Hivyo tunataka kuambia IEBC wajue kwamba Wakenya wako nyuma yao, waendelee kutekeleza na kuhakikisha sheria zinafuatwa, kwa sababu tusipofanya hivyo, tukifika mwaka wa 2027 tunahofia kwamba ghasia zitazidi. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Mwaura Wagunya. Not fair, not credible. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya nĩ riboti yo twikirie nĩ tugucokereria wona twarikia kuoya nditi ndugatege ture mutambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Tukagicokereria thutha wa kuoya nditi twingire oro ringi thiini wa mohoro-ini maite na kamite ya kwandika wira arutani TSC ni rithiirie arutani guothe bururi-ini ati ni mekwamukira motungata ma urigitani rungu rwa mubango wa SHA hatari muthutukanio. Akiaria thutha wa guthurima motungata ma SHA thibitari-ini munene wa Naikuru, muikariri giti wa kamite no Jamlek Muturi augite rungu rwa mubango wa SHA arutani hamwe na family ciao magukorwo makigunika na motungata ma gikiro kia iguru gukiringithanio na mutaratara uria marahuthagira wa hau kabere wa urigitani. wa Njeri wa Kariuki no uratamburukia riboti ino. Thikũ nini tu thutha wa thama ya arutani kuma kambuni-inĩ ya Minet nginyagia mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA, rĩu kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ yambĩrĩirie gũthũrima ũrĩa mathibitarĩ ma thirikari marakinyanĩria motungata maya kũrĩ arutani. Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC Jamlek Muturi agĩtinda thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nakuru PGH kũnyabara ũrĩa motungata ma urigitani maratwarithio na mbere rungu rwa mubango wa SHA, kuria erire arutani motungata ma gikiro kia iguru. Authorization time is 0 time because you just key in the ID number and your data pops up, and that's the transition, the smooth transition. We ensure that has to be there so that our teachers do not have a problem. Muturi augite mutaratara uyu wa SHA ni uhete murutani mweke wa kurugamirirwo motungata-ini ma ugima wa mwiri ari hamwe na amemba angi atano aria mari rungu rwake. In this cover now, it is taking care of 5 dependents.
And therefore, it means that the teacher, who is the principal person, and 5 more dependents under him or her. Naikuru niwe Anthony Gioshe augite ona gutuika mathibitari makiria ma ngiri 9 ni meyandikithitie hari mutaratara uyo wa SHA hari bata mathibitari mangi na makiria maria mari rungu rwa makanitha kwiyandikithia na mutaratara uyo niguo gukinyaniria arutani aige. You call upon maybe the commission chair and your team, declare across the country, maybe of other facilities which we are going to share with you after this, whereby maybe you have not entered in the agreement, signing of the agreement and so on, like the faith-based facilities, like we understand Kijabi Hospital, Mission Hospital, and others, so that at least we can come on board. If there are some hospitals that are not yet empaneled, we are going to liaise with the SHA to ensure that all the hospitals are empaneled and our teachers receive the services that they require. Murugamiriri munene wa thibitari wa Nakuru level 5 niwe Ndagitari James Waweru akiuga nimekuongerera maabitha agi a utungata wa SHA thibitari-ini uyu oro hamwe na aruti a wira agi niguo guteithia hari kuhe arimu motungata mega. The good thing is that we have currently we have modern equipment. We have a new CT scan, a new lab. So we are expecting the teachers, and we are promising the teachers the best care that they can get as public servants. Of course, we are alive to the fact that sometimes they'll have to come to hospital before they go back to class. So we are all prepared to cater to that kind of demands for the teachers. Geri Fotera Shesheni ya Kameme TV kuma kaunti ni ya Naikuru nitakuwa Wajeri wa Kariuki. Ni ngatho Wajeri wa Kariuki tugethi na mbere thi yothe igikungũira muthi wa andu aria makoragwo na mawathe ngũrani Kenya ndina tigĩrĩrwo na thutha umwe wa maundu maria magwetetwo ta nditi nene hari kugacirithia miturire ya andu aya ari wagi wa mitambo ya mwanya ya kumateithĩrĩria gukinyaniria mihango ya oro muthenya. Ona kuhana uguo thirikari ni hotete kuhuthia murigo wa urigitani na njira ya gutigirira na banene ya motungata ma urigitani ni marugamirirwo rungu rwa mubango wa SHA urigitani-ini wao. Thukuru-inĩ wa gũthũrima ciana iria cirĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ Kise nĩ kuo mambura maya megũtabanĩirio magana ma aciari makĩyumĩria kũrehe ciana ciao gũthũrimwo. Kutoka nianze kumleta nimeona improvement juu shingo ilikuwa inaanguka saa hii iko inasimama kiasi. Hizi miguu zilikuwa zimekaa hivi ziko zinanyooka kiasi kidogo, lakini nikiendelea naona kunaweza kuwa na mabadiliko makubwa. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra muthi ũyũ umwe wa maundu maria magwetetwo ta muhinga munene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwaga kwa mitambo kana macini ngũrani iria ihũthĩkaga gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe gũkinyanĩria mihango yao ya o muthenya. The devices and those devices must also be current time technology. Today you might somebody who is deaf, you may not require even an interpreter. That person is engaged that is able to communicate without any interpreter with him. And over time, we have to have a conversation on how we can bring down the cost of whether it's the wheelchairs, whether it's the hearing aids, the prosthetics, so that more and more of our people can have access to them and can get to go ahead about their lives. Kuringana na murugamiriri munene wa thukuru wa Kise Norman Kiogora, thirikari nĩtacukitie ikinya rĩa bata kuhuthia murigo wa garama ya urigitani kuri andu aya kuhitukira mubango wa SHA, akiuga riu namba ya ciana iria ikoretwo igithurimwo o muthenya niyongererekete kuma ciana 100 nginyagia ciana 500 o muthenya. SHA has transformed assessment in the country. Right now, SHA is catering for every cost for assessment, physiotherapy, and none of them is paying anything. Namletanga huku. Saa ingine kama simekoza fare, inabidi nikae. So tukatafuta ingine huko ABTK, nampelekanga hapo mara moja. Kama nimepata hapo naona ni karibu. Huko nikipata siku moja
nakuja. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari ikiuganĩra gacĩrithia ceceni cia gũthũrima mawathe ngũrani thĩinĩ wa kaunti, waki wa ceceni 10 njerũ ũgĩtanywo gũkorwo rĩkĩrĩire mbere ya mweri wa Mũgwanja mwaka ũkĩte. We have had very active assessment centers in every county. Even now in every county, there is an officer from National Council for Persons with Disability. We have what we call disability assessment committees. These two have been empowered to screen for disabilities and they're able to link the children and adults who are identified to the services that they need. Ona kũhanũra ũguo, anyiti itemi nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kambĩini ya kũhinyĩrĩria aciari gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria nĩguo ciana ciao gũthũrimwo tene, rĩrĩ namba ya ciana iria iraciarwo na mũrimũ wa kĩmeciria ĩthiĩte na mbere kuongerereka. Our cases on the rise, there are very many. And we are concerned because it is not just this country, it is worldwide. There is still much to be done in this country for creating awareness, for making it possible for all parents to be aware of what can be done to their children, what can be done to them themselves. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Tũrĩ o ciĩgiĩ gũkũngũĩra andũ arĩa marĩ na mawathe, ciana iria irĩ na mawathe kuma thukuru-inĩ cia mũthingi cia Gatũndũ ya Rũgongo hamwe na Ngong'u. Ũmũthĩ itindire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kũrĩa magĩire na mweke wa kwĩyonera nyamũ o ũndũ ũmwe na ũthaka wa rũnyanjara rũrũ hĩndĩ ya icera rĩrĩ. Anyiti itemi matiganĩte arĩa marũmbũyanagia na ciana iria irĩ na mawathe nĩ moretie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka yeherie marĩhi mothe ma kũingĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, amu aingĩ ao makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri ma kĩmbeca. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa nyamũ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo ciana ici ikoragwo na mawathe kuma mathukuru-inĩ ma mũthingi ma Gatũndũ ya Rũgongo na Ngong'u ciatinda igĩkũngũĩra mũthenya ũyũ. Othe makĩgĩa na mweke wa kwĩyonera nyamũ itiganĩte ta munyi na mbogo, thia ndwĩga na nyoni mĩthemba ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte gĩkeno kĩnene gatagatĩ kao. Partnership nĩ kũnyitanĩra tũnyitanĩire na Serea Camp, tũrauga tũkũmarehe gũkũ na nĩguo matuĩke akuona nyamũ cia gĩthaka, tondũ maita maingĩ ũkoraga rĩrĩa ciana iria ingĩ cirathiĩ rĩ, andũ ciana iria ciĩna mawathe nĩ ciagaga gũthio nacio, na maita maingĩ nĩ tondũ gũkorwo na challenges nyingĩ mũno cia gũkua ciana icio, kũmaruta harĩa marĩ, ũmarehe. Nĩ ũndũ wa mathĩna ta macio rĩ, tũrageria kũrora ũrĩa tũngĩhota kũnyitanĩra na organization ĩno ĩngĩ na nĩguo tũmarehe matuĩke gũkenerera kwĩrorera nyamũ ici. Wamefurahia, ni jambo la kupendeza sana, juu ni mara ya kwanza kuwa host kwa kambi, hatujai kuwa na watoto walemavu na tumefurahia sana. Nimefurahia kwa sababu wamefurahi kuona wanyama, ni jambo ambalo limewafurahisha sana. Kũringana na arutani na aciari ciana iria ikoragwo na mawathe, kaingĩ ciana ici itikoragwo na kanya ga gũkenia maitho nyanjara-inĩ kumana na mathĩna ma ũkui wao na moritũ ma kĩmbeca. Mwana ta ũyũ kana mũndũ ta ũyũ wĩna wathe rĩ, ena maũndũ maingĩ mũno arabatara. Ũgakora mũndũ ta ũyũ nĩ arabatara ndawa, irio iria ararĩa nĩ diet special. Koguo rĩu rĩrĩa ningĩ wakĩmwĩra atĩ rĩrĩa arenda gũka kuona indo ta ici rĩ, na mũndũ othe nakĩo indo ici ciĩ bũrũri-inĩ witũ, na nĩ wega ithuothe tugakorwo na kaũndũ ga gũkenerera nyamũ ta icio. Huyo mtoto ako na gharama, na ndio naona nimekaa na hawa wasasi, ndio nakutanga naimiza wasasi wengi wanaume wasitoroke kuachia wa mama hiyo mzigo, sababu unakuta watoto wako na gharama. Nĩ kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ anyiti itemi rĩu maroria thirikari kweheria marĩhi mothe ma kũingĩra nyanjara-inĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo kũmahe mweke wa kwĩyonera ũthaka ũrĩa ũrĩ nyanjara-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. No kũngĩgĩtuĩka atĩ tũtirenda gũconsider mũndũ ũyũ wĩna mawathe regardless ya burden ĩrĩa na mũrigo ũrĩa wothe naguo kana mwana ũyũ mabataro make marĩ na mũrĩ. Ngwĩciria nĩ wega ministry ya ũgendi ĩtuĩke ya kweheria marĩhi kana kũnyihanyihia. Sio kwa wanyama tu, kila kitu ya watoto iwe ni free, iwe ni free kila kitu, hata mahospitali. Mtoto kama huyo akienda anatibiwa free. Mimi hiyo tu ndio ningeomba, kila kitu iwe ni kitu kama hawa watoto washughulikiwe kwa mahitaji yao yote.
itatolewa mzigo kwa wazazi. Matogoretio ni Eric Hagen kuma Seria Camp na Margaret Wajiko kuma ikundi gitari ya thirikari ya Skadikea augite ciana ici bati koragwo na njira ya mwanya na kwaga kuhithwo amu mari no hotu wa ukinyanĩria iroto ciao mangĩheo mweke wa gũthoma na kũingĩrana na andũ. Wow, it's so great to see these children, see how they, maybe some of them first time see these animals. It's so great to give them this opportunity, give them this wilderness experience, to see something they maybe never have seen before. Nimefurahi sana kukuja kujienjoy na nimekuja kuona kucheza na Wamasai na kuona wanyama, kuona ma buffaloes. Ciana ici gũkorwo nyanjara-inĩ rũũ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kũrĩa thengia kuona nyamũ megũkorwo magĩkũngũĩra mũtũrĩre na njĩra itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis anyama tureke tu kamero kajimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa koihwo murio.
tugacokereria oro ringi gakunyita ugeni tuthi na mbere ni ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro. Family imwe kuma itura-ini ria Gitumbi kaunti-ini ya Kirinyaga irakaira thirikari hamwe na andu a wendi mwega mamateithiririe gucokia mwana wao uria uragerera minyamariko na ndwari bururi-ini wa Oman. Kuringana na Mary Njoki uria ni nyina wa Lilian Njeri, mwari athire wira bururi-ini ucio mweri muhituku no agicoka kugumirwo ni ndwari na ndaigana gucokio na mucii kuria riu family no irabatara muigana wa ciringi 672 niguo hote gucokio na mucii toria turataririo thiini wa ripoti no ni Wainaina wa Kiarie. Anaweza tusaidia itura-ini ria Gitumbi kaunti-ini ya Kirinyaga mucii-ini kwa Mary Njoki family hamwe na arata monganite guku kumaniriria murigo muritu uria magumeire thutha wa mwana wao kugumirwo ni ndwari iri bururi-ini wa Oman. Tariki 7 mweri muhituku Lilian Njeri wa ukuru wa miaka 34 niguo umire guku bururi-ini na kwerekera bururi-ini wa Oman kwimathira uboco undu uria wari gikeno kuri family yake. Message ira atwandikiire thimu-ini kwi mweri 10 atwitire ni athire akigwa uru mwiri na athi kwa boss wake ni arigwa uru. Boss wake ndambire kurespond na kenda gikeo no hindi ria aturirwo fiu tondu ena thina wa guturwo ni nda ni akinyire handu agifeinti niyo boss wake onire ni undu serious akimuoya akimutwara thibitari uria wacokire kumuneana kuri kambuni iria yamutwarite bururi-ini ucio na ndaigana gucokio wira. Ndu hakumucokia nyumba amutwarire ati handu office-ini niguo mwana anjiraga ati eigito office na kirwo tumwethere 2,000 kamathabu ithue tweciritie marahuthira ndora no thaa ici turacokire turero ti ndora mahuthagira kuu mahuthagira iyo iretwo rins rikwoguo rins 2,000 mbeca cia Kenya iroka 672 hari ndumiriri iria makoretwo makirania na family yake Njeri ndari arahona na ndakoretwo agitungatwo uria kwagiriire makiuga akoretwo agitangika. Riu maratwira tweterere mwana ni arakinya handu akambiria kuhuro akambiria kuga mbu akiragwo aheo thuku 2 akirwo aheo mathaa muthenya tocio iyo niketha twikire ndeto icio thimu-ini nikuo ugaga mbu na akero atigaritie ndagika 5 atunye thimu tukorwo tutekwarania kana gukorwo agitwariria tondu ni aregete gutwitia mbeca twageria kumwira amere nikuo tuteno hoti matweterere twethe mbeca uria tuguciona matira tuthikiriria tariu atwiraga ndari ethamba tumaya arabeo tunini twa kunywa tuirio arabeo o tunini na rimwe akaga. Igeria ria family yake ria kwenda acoke mucii ni riringite ihiga kuona marabatara muigana wa ciringi 672 niguo acokio na mucii mbeca iria maugite matire marona ona thengia gukorwo magika harambe na gukaira andu a wendi mwega. Akenjugire turageria ura tungipata gwetha arata mangi tutithia gukinyira uhoti-ini gia tuhote kuona mbeca icio. Unfortunately tigarate aruara matena hinya mwingi maragira gutwikiria thiini wa WhatsApp kanyamu kanini tutohota kuona andu mangi tuthia kumiti kiria kio. Riu nie ndina murigo ti kurimia ti atia no guthiururuka ni ketha nyone njira ya mwana akwa ria ngicoka guku. Ihinda-ini o riu kambuni iria yatwarite Njeri bururi-ini uyu makiuga Njeri ni aremirwo ni wira na kuringana na watho niwe wagiriire kwirugamira thabari ya gucoka mucii kuona ndarutire wira mieri 3 ta uria kandarathi itariirie. Tukoria andu a wendi mwega matuteithiririe ona thirikari ira nini muno na ira nene ituthikiririe ni undu wa kiriro kia mwana uyu witu athiite kwethera ciana ciake ithome na cikare wega. Handu-ini ha Kameme TV kuma itu-ini ya Gitumbi kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Ni riboti iri na kieha na tugakiona family iyo ikiri na murigo muritu
aciari yake a Lilian Njeri tugakihoka thirikari ni gukorwo igika mituki na gutangikira thina uyu na gukihe family no mwihoko ati muiritu wao ni egukorwo agicoka guku bururi-ini. Andu a wendi mwega hamwe na aria ni arata family no na aria ni aikari a itura aria Gitumbi no mukorwo mukinyitirira family no kuona muiritu uyu arabatarania ciringi 672 niguo akorwo agicokerera guku bururi-ini. Icio ti mbeca nini, tugakihoya andu a wendi mwega magiteithiririe family no kuona ka muingi koyaga ndiri. Tugithii riboti-ini ingi, gikundi kia atumia aria ni onjoria kaunti-ini ya Nairobi ni kioritie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua gucunga muhera iguru rigie miario ya kuria aikari a Nairobi gukana thura atongoria kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Kuringana na atumia aya, miario ya Gachagua ya kuria muingi wa Nairobi gukana thura atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya ni ugwati na hota gucungiriria muingi wa gicigo giki gwikora haceke makeigwo ihugo ni a Kenya kuma nduriri ingi. Tukiwa wanabiashara, sisi wote tunafaa tupendane, sababu mimi nakuhitaji, wewe unanihitaji. Nairobi, tukiwa Nairobi ni metropolitan. Kila mtu anafaa aingie Nairobi, afanye biashara zake, na tukiongea sana kuhusu Kikuyu. Mkikuyu anajulikana anaingianga mahali popote. Tukisema Nairobi ni Mkikuyu peke yake, akienda Kisumu atafanywa nini? Akienda pande zingine za Kenya atafanywa nini? Hiyo yote italeta shinda na ni siasa mbaya. Kwa Nairobi tunataka siasa ambayo ina accommodate kila mtu. Nairobi itachaguliwa na Wakikuyu. Nairobi itakuwa tu ni Wakikuyu peke yake. Biashara zote sisi watu wa biashara tunajua hakuna vile tunaweza fanya biashara ati Mkikuyu peke yake. Haiwezekani. Kwa sababu hii Nairobi kuna kabila nyingi sana zinakuanga wapi? Zinakuanga hapa. Kama mimi nafanyanga kazi hiyo Wakulima market, hakuna vile utaniambia nitagonya Njeri na Wanjiko wakuje waninunulie. Haiwezekani. Mimi nataka kila mtu akuje aninunulie. Nauza kitunguu. Hii kitunguu yangu nina customer ako Kisumu. Hii kitunguu yangu nina customer ako huko Uluyani. Na namtegemea afanye nini? Akuje aninunulie. So hakuna vile unaweza sema ati Nairobi tutachagua tu Wakikuyu. Hatukatai Mkikuyu achaguliwe. Kwa sababu wananchi wakiamua ni Mkikuyu, haijamaanisha ni Wakikuyu wamemchagua. Ni wananchi wamefanya nini? Wamemchagua. Rigathi Gachagua, omba msamaha kwa Wakenya. Kila mtu uombe msamaha, kwa maana hayo matamshi yanaumiza kila Mkenya na kila Mkenya akona haki. Si ndio mama? Tunasema ubaguzi hatutaki. Ubaguzi hatutaki. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aombe nini? Wagi wa mashini cia mwanya cia gukurana na kurigita mirimu ya nda cigacio ciari kuri atumia na athuri mathibitari-ini ma muingi ni mwe wa maundu maria maracungiriria andu aingi kwihirwo ni mirimu ino. Ndeto ino hithukite hindi ya urigitani utari marihi thibitari-ini wa Oljabet mwena wa Nyahururu kaunti ya Laikipia. Maafitha urigitani makiuga andu aingi mari na mathina macio indi garama ya iguru ya motungata na wagi wa mashini ya laparoscope niguo utumite andu mage kurigitwo. Mashini iria yuikaine ta laparoscope irutaga wira wa guthurima na kurigita na njira ya guthinja mirimu ya nda, ciiga cia uciari kuri arume na atumia gatagati-ini ka mirimu ingi, kuria uthinji wayo ukoragwo uri wa mwanya amu ndukoragwo na kironda kironekana maitho. Thogora wa iguru wa mashini ino niguo utumaga motungata mayo magie na bei ya iguru, kuria thibitari wa Oljabet Nyahururu matacukite ikinya ria kuheana motungata maya gutari na marihi nigetha mahote guteithia andu aria marathinio ni mirimo ngurani. Na ni uthinjani mweru, ni uthinjani ukite na ni mwega tondu riu mihonere yaguo ni miega, tondu riu ironda cia kumana na guthinjwo ni nini kana hatire. Number 2, ruo rwa kumana na guthinjwo ni ruinini muno,
Number 3 guikara thibitari wauma wathinjwo period iyo ni koragwo inyihite tondu ona kuri andu tuhotaga guthinja na makainũka mũthenya ũcio. Ndagĩtarĩ Cisa Makarani atarĩirie mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩgũmĩire atumia. Nĩtũrahota gwĩka gũteithĩrĩria atumia na athuri arĩa mena mathĩna maya tũgũkorwo tũrĩ gũkũ kuma ũmũthĩ nginyagia mweri wa tarĩki 5 Dithemba o tukirigita na tugithĩnja andũ arĩa marabatara ũthĩnjani ũyũ. Na ũthĩnjani ũyũ tũtirarĩhia tondu traditionally ni ũndũ wa macini iria itumagĩrwo nĩ ũthĩnjani-inĩ ũyũ nĩ koragwo ũrĩ na goro mũno. Mũrunawe Benson Wambua ũrĩa ũrũmbũyanagia na mĩrimũ ya arũme nĩ aratarĩria kaingĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩramanyita. Infections, recurrent UTIs, kushinda kuona uchafu saa zote ama kushinda hospitali ukitibiwa UTI lakini hauponi. Magonjwa mengine kama tenzi dume, enlarged prostate ni ugonjwa ambayo ina affect wazee sana, inasumbua wazee sana, unapata mkojo itoki vile inafaa, saa zingine hadi mkojo inafunga due to strictures ama ile mfereji ya mkojo inajifunga yenyewe. Maroiga harĩ bata kwĩgitĩra na gũthiĩ thibitarĩ tene mbere ya mĩrimũ ĩno ĩtheremeire mwĩrĩ-inĩ. Dalili ya kuonyesha mtu anaweza kuwa na hizo UTIs ni kuwa anakojoa mara mingi. Normally huwa unakojoa sana lakini sasa hauwezi kaa sana bila kusikia mkojo, unasikia mkojo mara kwa mara, unaenda unakojoa, kusikia uchungu ukikojoa. Wengine wanakojoa damu, unaona damu inatoka kwa mkojo yako. Wengine wanaona uchafu huko chini inatoka. Na kuumwa na kichwa, pia kusikia mwili ulegevu kwa mwili wake. Arigitani aya marahinyĩrĩria ũnyitanĩri wa thirikari nene na cia kaunti mĩhang'o-inĩ ya kũgũra macini ici, amu andũ aingĩ marathiĩ thabarĩ ndaya na kũhũthĩra mbeca nyingĩ makĩetha motungata maya. Ona cia private kana cia government wathiĩ ũthĩnjani ũyũ mwaka mũthiru ndũrarĩ maeneo maya ma Laikipia. Ũkũrehe gũkũ nĩ gũgũteithĩrĩria mũno na nĩ gũkũhe push ona harĩ thirikari ya county ihote gũikĩrĩria na kũrehe macini ici na nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Elizabeth Nyaururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ riboti yo twĩtĩkĩrie tũikĩrie, ndũgatege tũrĩ mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria na marĩa tũgĩtigarĩtie kĩondo-inĩ gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ
811 *487. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Arĩmi a ng'ombe cia iria mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu rungu rwa thotheti ya Gĩthũngũri Farmers Dairy Cooperative Fresher nĩ magunĩkĩte na bikibiki 32 kuma kũrĩ thirikari ya Sweden ũnyitanĩri na kambuni ingĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Ona makĩria bikibiki icio igũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ ataaramu a ũrĩmi kũhota kũingĩra matũũra-inĩ mothe nĩguo kũhe arĩmi motaro ma ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ta ũrĩa mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthi aratarĩria. Nĩ gĩkeno mũgũnda-inĩ wa monanio wa thothaitĩ ya arĩmi ya Gĩthũngũri, ũtongoria wa thothaitĩ ĩyo ũkĩamũkĩra bikibiki 32 kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Sweden. Ũteithio ũcio ũkĩrongoreria kuongerera namba ya ataaramu a ũrĩmi wa iria arĩa marĩteithagĩrĩria arĩmi na ũtari na gĩthomo nĩguo kuongerera iria rĩao. Ũyũ haha nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩyo John Disho. Extension officer arakoragwo akĩhudumia arĩmi 700 na thutha wa wongerereki ũyũ rĩu extension officer egũkorwo akĩhudumia arĩmi 350. Koguo gatagatĩ ga thikũ 60 o mũrĩmi wothe wa Gĩthũngũri Dairy nĩ gũkorwo agĩcererwo nĩ extension officer. Tugacoka ũhoro ũyũ wa mobility kana mĩthiĩre yao rĩu ĩkagĩrĩra nĩ ũndũ wa nduthi ici cirahũthĩra thitima. Kũringana nao maugĩte atĩ ikinya rĩu nĩ rĩkũmahotithia kuongerera iria rĩrĩa arĩmi marutaga oro mũthenya na ũguo kũhota gũthondeka baita ona makĩria. Ĩndĩ makĩũria thirikari ya bũrũri kũmũrĩka werũ magoti ma igũrũ mũno kũrĩ indo cia gũthondeka irio cia mahiũ. Tumĩte rĩu harĩa tũrarĩ tũkongerera iria ritũ na rita 30,000 o mũthenya, na nĩ tũrehoka iria rĩrĩ tũgĩkinya January February tũgũkorwo tuongereire iria na kĩndũ rita 50,000 o mũthenya. Koguo nĩ ihoya rĩao tũcoketie na nĩ tuonete maimĩrĩra mau na nĩ ona tũgĩthiĩ na mbere iria rĩu nĩ rĩkuongerereka na nĩ tũgũkinya harĩa tũrenda in terms ya volume ĩrĩa tũrenda arĩmi aitũ matũrehere iria. Mwena-inĩ wao arĩmi hamwe na ataaramu acio a ũrĩmi onao matihithĩte gĩkeno kĩao gũkũ magĩtũgĩria mũbango ũcio na njĩra nene. Mbere tũrarĩ na challenge nditũ mũno, nĩ tũretagĩrĩra mũno mũrĩmi na kũhũrĩre ndĩrakoragwo nditũ mũno, no kwa ihinda rĩrĩ twĩna strategy ĩrĩa tũrahũthĩra ya gũthiĩ kwĩ mũrĩmi. To nginya mũrĩmi anjĩte nĩ ngũthiĩ gwake menye mathĩna marĩa namo ndĩmũthomithie kũringana na thĩna ũrĩa mũno ndakora mũciĩ gwake. Kĩguo mbere nĩ gũthiĩ quantify nĩkĩ kĩna issue then tuambĩrĩrie kuma hau. Ingeulizwa ni ile sasa wanasema wana wakati, ingekuwa hata mara 3 kwa wiki. Juu unapata kuna kitu amekueleza anafaa kuja check, muangalie na yeye. Kuna ile growth kama ya calves, lazima muna check, munaangalia, anakufunza kupima, anakuja asikuachilie mpaka wiki apate umeharibu. Kwa mimi ningeulizwa wakuwe wanakuja hata mara 3 kwa wiki, ingekuwa inasaidia mkulima. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũrĩmi wa iria kuma bũrũri wa Sweden Michael Van Berger akiuga no megũthiĩ na mbere kũhũra arĩmi aingĩ na makĩria njeki gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ahithũrĩtie atĩ marĩ na itanya rĩa mũbango ũcio gũkorwo ũkĩongererwo ihinda rĩa mĩaka 3. These new DEOs have been trained in
doing technical facilitation with the farmers, and now they finally have the mobility and can move out into the field and really make a difference to the farmers' lives. Uteithio cio ukite oriri thothaite ya githunguri ikoria twithiite na mbere na gwika wega guku bururi-ini na nginyagia gitaru kia Africa, na uguo kuhota gucenjia miturire ya muingi wa githunguri na njira nene. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Tuingire thiini wa iharo-ini citu na muhotani wa ngoga ya thahabu mahenya-ini ma mita 12,000 5,000 wa mahenya-ini ma andu mari na wathe wa kuigwa Ian Kahiga Wambui ni amukirirwo umuthi ni governor wa county ya Nyandarua thutha wa gucangarara na kuhotera Kenya ngoga ici mahenya-ini ma Deaf Olympics mweri muhituku bururi-ini wa Japan. Kahiga uria uri na wathe wa kuigwa amukirirwo ni governor wa Nyandarua Kerry Badilisha uria umutugiririe ni kurehera bururi ngumo na muno makiria county no kuona ni arandikithie rekondi njeru ihenya-ini ria mita 5,000. Support even for achieving the goals 2 times. I'm so proud. Asanteni sana na tushukuru Mungu sana hata kwa familia yangu, my shosho, my wife na auntie yangu. Gold rokete nayo ni ya keri ya 2022 ni athire mathako na agishinda gold na silver. Agishinda gold thiini wa ihenya twitaga 1500 meters. Kuthiuka keharo maita matatu na nuthu agishinda gold. We are happy today that for sure you agreed to host Ian on behalf of Nyandarua County. Thank you for your support and thank you for owning what is yours. Rĩrĩa ndĩraiguire atĩ Ian nĩaracoka gũkũ, ndĩraugire gũtirĩ handũ hangĩ angĩambĩrĩra no nginya ambe oke gũkũ headquarter. Na mũndũ wa mbere gũkaribisha Ian nĩ gavana wa Nyandarua. Nĩ kuonania gĩko kĩrĩa gĩkĩtwo nĩ Ian nĩ gĩko kĩnene na nĩ gĩkeno kĩnene areheire bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Nyandarua na Ndaragwa na family yake. Magana ma aikari a itura ria Chepsaita ni magunikite na urigiti utari marihi uria uhariirio iri ta njira ya mehariria ma ikereka ria gatatu ria mahenya ma gutua ngongo ma Chepsaita Jumamothi ino. Akeria hindi ya urigitani uyu Dagitari Andrew Toro augite aikari aingi a itura riri maraikara na mirimo matekumenya kumana na kwaga urigiti hakuhi nao, akioya mweke uyu gutugiria ahariria a mahenya ma mwaka uyu makarehe hamwe makiria ma ateng'eri 10,000 ikiro-ini 3 cia kilomita 10, kilomita 6 na kilomita 2. Chest pain. Then we also have gastrointestinal issues of vomiting or loss of appetite. So I want to encourage the county government and national government to start planning for villages. Here at Chepsaita we need an hospital.